Ikuru kumana ikuru togotwara kaunti-ini ya Kiambu gicigo-ini gia Thika tucemanie na Moses Ngige na atucorere mbica uria maundu maikire muno ucio. Moses Ngige iko ni uratuigua tutaririe uria andu marauga muno ucio wa Thika iguru rigie mieke ya mawira na kana iri kuo. Ni ngatho Muriuki muri na Wambui ku mwena wa studio nie ndi guku itura-ini ria Gatuanyaga ni Thika na ni Kiambu county. Ndina anake me haha kana mbeu njithi me haha no nyende twaranirie nao iguru wigie mawira maria maragiturirwo mwaka muthiru kuringana na ruhonge rwa ndari guku bururi-ini ni rurauga andu macuniria o milioni imwe ni marakonirwo makiona mawira maya ngure no nyende unjire kana ni mumaiguite meho ni maroneka. Thengio muno mundu gwitwo Ngige togwo uga nie njitagwo ngure ndi muikari wa guku Gatuanyaga. Ni njuge hakwa nie mawira ni ndimonete na muno mawira maria metagwo informal muno mawira ma moko tondu ta hindi no thirikari ya Kenya Kwanza irambikire tabarira ya affordable houses kana waki wa nyumba cia thogora wa thi. Andu ingi muno ni maronire mawira aya ni makapenta, andu aria makaga na mahiga, andu a thitima, plumbers, andu ingi muno ni marakorirwo makiona wira project-ini yo na still tukoretwo tukiona thirikari ya Kenya Kwanza ni yarekereirie kigina kiria gitagwo Hustler Fund. Ni kuri andu ingi muno ringi mahotire gukomba mbeca icio na makihota guthie ringi kwambiriria tubiacara tunini. Tubiacara tunini nituo tunyitaga itemi riri inene muno thiini wa ukuria wa bururi. Oho ni tukoretwo tukiona thirikari ino ya Kenya Kwanza ikigathiriria muno ndeto wigi uhoro wa ukinyaniria wa kiriu. Ino ni digital platform. Ni tukoretwo tukiona andu aingi makihota gukorwo makiona mawira kana makiruta mawira meguku kuhetukira mitambo ya kiriu na ringi makarutira mabururi ma nanja na koguo magakorwo magithukuma mbeca ciao na oho magakorwo makinyita itemi hari kuriha igoti na gukuria utonga wa bururi mundu gwitwo Ngige. Na muiritu ungi wi haha no nyende kwaraniria nake anjire kana we mawira maya ni arakorirwo kimona mwaka ucio wa githira wa 2023 na no nyende wambiririe na ritwa riaku. Njuge njitagwo Muthoni wa Gitau ona ni ndi muikari wa itura riri ria Gatuanyaga na eke njuge ati mawira macio marerwo thirikari ni thondekete kimera-ini giki kana mwaka ucio urathirire. Ni hakwa reke njuge ndimonete we mwira wa milioni imwe ndu riuga thirikari kiria yikite ni tegeretie kuhuthiria andu aya nini ya iretu na anake magakihuthirio ringi kugithondekerwo maratathi ta ma passport visa magathi kuruta wira mabururi maroja bururi ta Arabia atana kuria kungi tondu riri reke njuge kuna anake tatu ni njui magaita magathi makugira makoro ni ndire ya gugethera andu amari no tu kumatura-ini airetu na anake andu aingi no marateta matiri na mawira na gukorwo matari na mawira ugakigwa magiteta ati garama ya muturire ni ngaihire rumari ayo magine ona akora rira kandi ndiyo diga nguruga ewe mawira so kana tokia diga kwa kado ono tukore no tigweciria muigana wa andu aria maroyo ni ukinyite andu milioni imwe utangikorwo hino tugitamburukirio wega tugakirwo ruhonge ruru rwa health ruhonge rwa ngirigaca ruhonge rwa iganda aya tuoetie andu ni getha tukinyite ithuĩ ta Wanjiku tondu Wanjiku ni agwetagirwo raithi muno akerwo niguo twikite no ithuĩ tukirora ithuĩ tutiona kari ku ni ngatho makirora mationaga tari guo niguo uge wa Gatuanyaga ukinyumukire kwemwe kumaguthika TV na nijitwo Moses Ngige. Thengio muno Moses Ngige kuma kuria mono ria wa Thika.